Waki wa college ya KMTC mwena wa Maua ni mubango ukorwo gikinyanĩrio ni thirikari nene no tanyitwo gukorwo giteithĩrĩria hari kuhe uthio mweru tauni ya Maua gĩcigo-inĩ kĩa Ubunge kĩa mbere ya muhuro na njĩra ya kuhe aikari a matura maria marigicĩirie kanya ga guthomera urigitani. Mubunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte kwambĩrĩria kwa waki uyu gũgũkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo hamwe na aikari amu aingĩ ao nĩmagũkorwo na kanya ga kũruta wĩra hĩndĩ ya waki uyu na oho waki uyu warĩkio nĩgũkorwo ũgĩteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa tauni ya Maua makĩria na gũtambia ngumo yayo. Wakati ambapo tutajenga ile administration block katika Maua hii itakuwa inasaidia watu wa Maua na pia wale marafiki zetu ambao wako karibu nasi ama neighboring constituencies zile ambazo zinapata msaada kutoka hapa. Mwirigi oho augĩte kurugurio kwa mĩhang'o ya waki wa college ya kerĩ ya KMTC kurahe nutithi andũ arĩa matũire maikarire mĩgũnda ya mũingĩ amu rĩu ũtongoria gũkũ ũgũkorwo ũkĩiyũkia mĩgũnda ĩno nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari. Na wakati huo wazee waliweza kuniambia kuna eka 100 zile ambazo ziko na zile ambazo zingine zilinyakuliwa na watu, sababu kuna watu ambao walikuwa wanasaidia wale watu kuchukua mashamba hapa, na nikawaambia mimi nitafuatilia na ni lazima hayo mashamba yote yaweze kurudi. Najua hii nchi yetu iko na mambo mengi. Lazima kama wewe naelewa ya kwamba kwa njia moja ama nyingine unakalia kitu ambaye sio yako, tafadhali uanze kujipanga. Munini wa Commissioner Igembe ya muhuro ni oriti aikari manyite mubango uyu baru na mateithĩrĩria haria mangĩhota amu ni mubango wambĩrĩirio na itanya rĩa kuguna aikari a mwena ũcio. Muradi ambaye imeletwa kwetu ni baraka, kwa hivyo tusipokee kwa mikono yote miwili, let us support in every way. Wachaji na kusema ati hii ni ya Mheshimiwa John Paul ama hii ni ya Sawe. Hapana. Ni ya wananchi wote. Okay? Thukuru uyu tanyitwo gukorwo rĩkĩtio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka tũrorete no hingũrwo mweri-inĩ wa gatatũ na rĩu arutwo nĩ moritio mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia na namba nene nĩguo makorwo makĩgunĩka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Inaweza portray watu wakiwa